Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jayaga, maithori njitaga, uri wango rweno.
Akigeru ongoro agevye kigongo naine enaruo rwangoro ukimotirira gethithi kimwehereria ruo Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruibara nduira mbareno negeretie na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie Theophilus TV, Murata wa Ngai. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu.
ujikite wega, ni ujikite wega, ni ujikite wega, Yesu. Ni ujikite wega, ni ujikite wega, ni ujikite wega, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Yesu wangu umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Dakuhoya, nikyo dakuhoya, nikyo dakuhoya, Yesu. Nikyo dakuhoya, nikyo dakuhoya, nikyo dakuhoya, Yesu. Neodirikanete, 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 Yesu. Neodirikanete, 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 Yesu. Hallelujah. Haria hothe uri mwiroreri witũ mwĩre nĩ akũririkanĩte, nĩ tondũ nĩ akũhete kĩheo kĩa muoyo. Ona ithuĩ nĩ atũririkanĩte, nĩkĩo nĩ tũrĩ na mĩhũmũ ya kũhũma na kũhũmũka. Tũkamũgatha na tũkamwambararia, tũkiugaga nowe gũkũ gwa Theophilus TV. Niwe mwĩhoko witũ na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, ona hinya witũ nowe. Mwĩrĩ ũguo neũndirikanĩte, neũndirikanĩte, Yesu. Neũndirikanĩte, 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 Yesu. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe twakuinua, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe tegemeo, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mwanzo tena mwisho, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe tunakupenda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe twakusujudu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe nguzo letu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Mesia, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Ebeneza, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, Jehova, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu, matendo yako ya ajabu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu, matendo yako ya ajabu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu, matendo yako ya ajabu. Jehova, sisi twakupenda, sisi twakupenda. Jehova, sisi twakupenda, matendo yako ya ajabu. Jehova, sisi twakupenda, sisi twakupenda. Jehova, sisi twakupenda, matendo yako ya ajabu. Jehova, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Jehova, wewe Mungu wetu, matendo yako ya ajabu. Jehova, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Jehova, wewe Mungu wetu, matendo yako ya ajabu. Jehova, hatuna mwingine, hatuna mwingine. Jehova, hatuna mwingine, matendo yako ya ajabu. Jehova, totire naoge, totire naoge. Jehova, totire naoge, maweko makune manene. Jehova, tokweregereire, tokweregereire. Jehova, tokweregereire, maweko makune manene. Jehova, togosholereirie, togosholereirie. Jehova, togosholereirie, maweko makune manene. Jehova, togosholereirie, togosholereirie. Jehova, togosholereirie, maweko makune manene. Jehova, togosholereirie,
tũgũcothereirie Jehova tũgũcothereirie mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ mwĩhoko witũ wĩ mwĩhoko witũ Jehova wĩ mwĩhoko witũ mawĩko maku nĩ manene Jehova ũrĩ witũ ũrĩ hinya witũ Jehova ũrĩ hinya witũ mawĩko maku nĩ manene Jehova ithuĩ nĩ twagũtĩĩa ithuĩ nĩ twagũtĩĩa Jehova ithuĩ nĩ twagũtĩĩa mawĩko maku nĩ manene Jehova ithuĩ nĩ twagũtĩĩa ithuĩ nĩ twagũtĩĩa Jehova ithuĩ nĩ twagũtĩĩa mawĩko maku nĩ manene Jehova tũtirĩ ũngĩ tawe tũtirĩ ũngĩ tawe Jehova tũtirĩ ũngĩ tawe mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩ ũtũgegetie nĩ ũtũgegetie Jehova nĩ ũtũgegetie mawĩko maku nĩ manene Jehova ithuĩ nĩ tũkuonete ithuĩ nĩ tũkuonete Jehova ithuĩ nĩ tũkuonete mawĩko maku nĩ manene na roho ithuĩ nĩ tũkuonete ithuĩ nĩ tũkuonete na roho ithuĩ nĩ tũkuonete mawĩko maku nĩ manene na roho ithuĩ nĩ tũkũiguĩte ithuĩ nĩ tũkũiguĩte na roho ithuĩ nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthaka mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũthaka wĩ Ngai mũthaka Jehova wĩ Ngai mũthaka mawĩko maku nĩ manene na Ngai nĩtwakwambararia nĩtwakwambararia Ngai nĩtwakwambararia mawĩko maku nĩ manene Ngai tũcerere ũmũthĩ tũcerere ũmũthĩ tũcerere ũmũthĩ mawĩko maku nĩ manene Jehova cerera ngoro ici cerera ngoro ici Jehova cerera ngoro ici mawĩko maku nĩ manene Jehova cerera ngoro ici cerera ngoro ici Jehova cerera ngoro ici mawĩko maku nĩ manene siri ya machozi yangu ni wewe wajua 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 siri ya
anaishi. Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Niye nijue uonokia wakwa are moyo, are moyo. Nijue uonokia wakwa are moyo, are moyo. Mimi najua, najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Nanie twarana nanie, twarana nanie Ngai wakwa ukinie moshie. Twarana nanie, twarana nanie Ngai wakwa ukinie moshie. Twarana nanie, twarana na ithuĩ mũthamaki. Ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twarana nanie, twarana na ithuĩ Baba. Twarana na ithuĩ, twarana nanie, twarana nanie Ngai wakwa ũkinyie mũciĩ. Twarana nanie, twarana na ithuĩ Ngai. Twarana nanie, acio nĩmo mathaithana maitũ ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkinyie mũciĩ. Twarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ Ngai wakwa tũkinyie mũciĩ. Twarana nanie, twarana nanie, twarana nanie Ngai wakwa ũkinyie mũciĩ. Hallelujah. Twarana na ithuĩ mũthamaki, twarana na ngoro citũ mũthamaki mwega. Twarana na ũhonokio witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nginya ũgatũkinyia mũciĩ mũthamaki, kũrĩa ũtũũraga ũtwĩrĩire mũthamaki, tũgĩthingata mũthamaki muoyo ũyũ wa tene na tene. Jehova, ithuĩ twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, ikarania na ithuĩ mũthamaki mwene hinya, tũgagũtĩa na tũgakũnenehia. Mũthenya ũyũ wa mande tũtarĩ twawuona rĩngĩ, tũgagũcokeria ngatho awa, tũkauga we nowe wiki tũĩ, we nowe wiki umenyete ngoro citũ, we nowe wiki umenyete mĩtũrĩre itũ. Jehova, ũciari no aremwo kũmenya ngoro, arĩa tũciaranĩirwo no maremwo nĩ kũmenya ngoro, tondũ kiugo gĩaku kĩratũririkania gĩgatwĩra atĩ ithuĩ tũbaraga o mũndũ ũrĩa atariĩ,
no we nĩ ũbaraga ngoro Ngai. Bara ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kĩega mũthamaki, kĩrĩa gĩothe kĩngĩgirĩrĩrio twarane hamwe na ithuĩ, Jehova tũrutũrũrĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We ũroraga ngoro, we ũcũthagĩrĩria ngoro, twagũthaitha cũthĩrĩria ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Cũthĩrĩria ngoro cia eroreri aya Mwathani, cũthĩrĩria ngoro ciao, ũgĩcũthĩrĩria ngoro ciao ndũgatige ici citũ Mwathani. Ũtũrutũrũrĩre kĩrĩa gĩothe gĩtagũkenagia, kĩrĩa gĩothe mũthamaki gĩtakũgocithagia o kũu ngoro-inĩ mũthamaki. Nĩ twahoya mũthamaki ũtũrutũrũrĩre, tũrutũrũrĩre kĩrĩa tu we wonaga ngoro, we ũcũthagĩrĩria ngoro, wonaga ngoro thĩiniĩ. Gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kuona ngoro o tiga we mũmbi wa thĩ na wa igũrũ na mũtũmbi. We ũcũthagĩrĩria ngoro, gĩcũthĩrĩria ngoro ici Mwathani. Rutũrũra Mwathani, tũthambie Ngai, tigia kĩrĩa wendete ngoro-inĩ citũ Mwathani. Eheria mathangania, eheria rũmena Ngai, eheria kĩnyararo Mwathani. Eheria mũthamaki kĩrĩa wonete rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩtarĩ kĩega mbere ya maitho maku Ngai. Kũrĩ andũ aya aku mũthamaki mwega, ona kũrĩ niĩ Ngai wakwa, ndahoya kũrutũrũrĩrwo kĩrĩa gĩtarĩ kĩega. Jehova, ndahoya gũtigĩrio tu Roho waku mũtheru arĩ mũtari wakwa, arĩ mũtongoria wakwa, arĩ mũteithia wakwa, arĩ mũndũĩrĩri, arĩ mũnyonia mũthamaki njĩra. Nĩguo ndahoya Ngai gũtigĩrio Roho waku mũtheru, nakĩo kĩrĩa gĩtagũkenagia mũthamaki kĩrweherio nĩwe Ngai, kĩrweherio nĩwe mũthamaki. Jehova Ngai, no tũkorwo tũkĩona tũrĩega mbere ya maitho maku, no we thĩinĩ wa ngoro citũ wacũthĩrĩria ũkona mũthamaki kĩndũ gĩtaragũkenia, ũkona maũndũ mataragũkenia, ũkona maũndũ matarakũgocithia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya gũtherio nĩwe Ngai, twahoya kũrutwo nĩwe Ngai, twahoya gũkinyũkithio nĩwe Jehova, twahoya mũthamaki gũtigĩrio kĩrĩa gĩgũkũgocithia nĩwe. Na nĩkĩo Roho mũtheru arĩ we mũtũtari, arĩ we mũtuonie njĩra, arĩ we mũtũteithia. Nĩtũkũgocete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũgĩthiĩ na mbere mũthamaki gũtũtheria Ngai na mwaki wa Roho mũtheru. Theria nyama ici citũ, theria mahĩndĩ maya maitũ, mahinda marĩa megũkũrũgarũgĩra, mahinda marĩa mekuoya moko na igũrũ Jehova Ngai, magũthathaie na magũkumie Jehova mũnene wa ita. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai mwene hinya wothe, mũtongoria witũ, gĩkeno gitũ, njamba ya ita nĩrĩo rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tuĩka njamba ya ita thĩinĩ wa ngoro citũ, ũrũĩrĩre ngoro ici mũthamaki, nĩgetha ciĩkage ta ũrĩa wendete Ngai. Nĩ twakũhoya, nĩ twakwambararia, tũkĩte mbere-inĩ yaku Jehova Ngai, tũgĩkũnengera kanitha waku gũkũ njatha-inĩ Mwathani, ũyũ wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Tũgakũgoca na tũgakwambararia mũthamaki, tondũ nĩ tuonete wĩhokeku waku na nĩ tuonete ũnene waku Mwathani. Tũkaria thakame ya Jesu Kristo na hinya wa mwaki mũthamaki ona thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. Twahoya tũrutũrũrĩre mũthamaki kĩrĩa gĩothe kĩgiragia ũgocwo Baba, kona ciothe mũthamaki twehererie Ngai, uchawi wothe mũthamaki, madhabahu mothe mũthamaki mangĩkorwo marutĩtwo ona mũthenya wa ũtukũ mũthamaki, nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtikagĩrĩre mbere yaku Ngai. Mũthamaki twehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na kũhĩtũkĩra mwaki wa Roho mũtheru. Twaria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kanitha wa njatha-inĩ mũthamaki, Theophilus njatha-inĩ mũthamaki, twaitanga thakame ya Jesu
iri etheragia neri na hinya wa gwika maundu manene Jehova. Nio twaria muthamaki mwega, twatheria nginya haturugamite Baba witu na thakame ya Jesu Kristo, nigetha muthamaki ukiharurukia wega waku Ngai. Baba witu utuharurukire muthamaki hatari kigiriria kana roho kana kindu Mwathani. We wonaga Baba witu, maitho maku monaga kundu guothe Ngai, marona kona ciothe muthamaki, marocothereria aria mathomaga guku Ngai ithe witu. Baba witu theria ngoro ciao nigetha tugiuka gugutungata, tugagutungataga twina roho waku mutheru, twina roho mwe muthamaki, roho wa gukugocithia na gukwenda na gugutugeria. Ni wega mwihokeku, ni wega Ngai twendete, ni wega mwendwa wakwa, nidagutugeria na ndakwambararia. Kipenzi cha moyo wangu, ninakupenda sana, ninakupenda sana. Roho Mtakatifu kipenzi cha moyo wangu, Mungu Baba kipenzi cha moyo wangu, Yesu Kristo kipenzi cha moyo wangu, uliyekufa kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi za watu wako Bwana, wanaokuamini na wanaokupenda Baba yangu. Tunakutukuza na tunakuinua, tunasema uliyesulubiwa tunakupenda, uliyemwaga damu tunakupenda, uliyetupenda kwanza tunakupenda Jehova, uliyetuhurumia tunakupenda asubuhi ya leo. Hakuna kama wewe Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na nchi, aria giothe muthamaki matagutauka. Ithuĩ nĩtũgũtaũkĩtwo na tũkamenya atĩ ti-itherũ kuna wĩ Ngai, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai muthaka, wĩ Ngai kĩrorerwa. Nĩtwakũgoca, nĩtwakũnenehia, wĩ Ngai ũrĩa original muthamaki. Nĩ tondũ Ngai cingĩ cikoragwo citurĩtwo na maitho, no nĩ maitho matonaga. Woi cikoragwo citurĩtwo ona maniũrũ, no nĩ maniũrũ mataiguaga ona mũnungo. Cikoragwo citurĩtwo cirĩ na magũrũ, no nĩ magũrũ matathiaga. Nawe ũcikĩrĩte ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai munene, nĩ tondũ wĩ Ngai munene. Kuneneha nĩ ũnenehete mũno, gũtũgĩra nĩ ũtũgĩrĩte mũno. Nacio ngai cingĩ itaiguaga nĩ ngai nduni, nĩ ngai nduni, ngai gũtarĩ ũndũ cingĩka, ngai gũtarĩ ikinya cingĩhota gũkinyũkia. Twaciagĩra kĩene rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twaciagĩra kĩene rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twacitinangia citirĩ na hinya igũrũ rĩa mawĩra maya tũrutaga mawĩra waku Ngai. Citirĩ na hinya, mĩhianano yothe hoyagwo yerekeirio andũ aku Mwathani, ndĩrĩ na hinya na ndĩrĩ na mamlaka igũrũ rĩa kanitha waku, ndĩrĩ na hinya na ndĩrĩ na mamlaka igũrũ rĩa ndungata ciaku iria igũtungatagĩra Mwathani. Twaria hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Jehova, tunasema uinuliwe sana, maadui wote wakaweze kushindwa, maadui wa kazi yako, maadui wa Theophilus TV, uinuliwe Jehova, maadui wakaweze kushindwa mahali hapa, maadui wakaweze kushindwa na hata kwa mashindi zote Jehova Jire, maadui wakaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe zaidi, uinuliwe zaidi. Mdomo wangu ukainue Bwana zaidi, mikono yangu ukainue Bwana zaidi. Ni asante Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, hakuna kama wewe. Tunakutambua, tumwamini nani, tumwabudu nani ila ni wewe uliyeketi katika kiti chako cha enzi. Wewe ndiwe tutakaye kuinua, wewe ndiwe tutakaye kupenda, wewe ndiwe tutakaye pelekana pamoja na wewe Bwana, wewe ndiwe tutakaye kusikiliza. Jehova Jire, Jehova Shalom, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, mwanzilishi wa maisha yetu, hakuna kama wewe. Tunakupenda, tunakupenda. Abararia Ngai mwiroreri, mwire ni umwendete, mwire ni umwendete, mwire ni umwendete Ngai, mwire ni umwendete Ngai, ni mwire ni umwendete. Abararia kanua gaku, mwire Ngai ni umwendete, nigwendete Ngai, nigwendete Ngai, nigwendete munene wanene,
nigwendete muthamaki wa thamaki, nigwendete muruthi wa Juda, nigwendete wewe maji ya uzima, ninakupenda muti wa uzima, ninakupenda. Rimakayanda robozia, rikayanda rabazia, nakupenda, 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 nakupenda zaidi, kipenzi cha moyo wangu, nakupenda. Roho Mtakatifu kipenzi changu, nakupenda. Yesu Kristo kipenzi changu, nakupenda. Mungu Baba kipenzi changu, nakupenda. Ninakuinamia asubuhi ya leo, hakuna kama wewe Bwana. Thank you Jesus. Thank you. Thank you. Tunakuhitaji Bwana asubuhi ya leo. Tunahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu. Katuongoze. Katuongoze. Katuongoze dadi. Katuongoze asubuhi ya leo. Ongoza mioyo yetu kukuabudu. Ongoza vinywa vyetu kukuabudu. Ongoza mawazo yetu kukuabudu. Ongoza na mioyo yetu. Ongoza na nyama hizi na mifupa hii. Katuongoze kukuabudu, kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina kule Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Thank you Jesus. Kama siyo wewe, duniani mimi. Kama siyo wewe, hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova. Ni mimi. Kama siyo wewe, mwabudu nani mimi? Kama siyo wewe, hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova. Ila ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
hakuna mwingine wa kuinua ila ni wewe Bwana. Hakuna mwingine wa kutukuza ila ni wewe peke yako Bwana. Muumba mbingu na nchi, peke yako ni wewe wa kutukuzwa, peke yako ni wewe wa kuinuliwa, peke yako ni wewe wapendeza. Dadi, wapendeza. Kama siyo wewe nimwinue nani mimi? Kama siyo wewe hakuna mwingine wa kuinua ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Mwinue nani mimi kama siyo wewe? Nimwinue nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuinua ila ni wewe Jehova. Nimpende nani mimi kama siyo wewe? Nimpende nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumpenda ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Hakuna mwingine wa kupenda ila ni wewe Jehova. Hakuna mwingine wa kuinua ila ni wewe Roho Mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi. Tunakupenda katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Na useme amen mahali popote ulipo. Ni tondu kuga amen ni kuga kurotwika guo ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ngai witu ni mwega hindi ciothe, ndagika-ini ciothe. Uguo niguo turauga guku gwa Theophilus TV, murata wa Ngai, tukauga Ngai witu ni mwega mahinda-ini me mothe. Ni mwega na ni mwihokeku, tukamugoca na tukamwambararia. Ari we wiki wa kugocwo na gutio. Na riu rucini rwa umuthiri ndakugeithia mwiroreri wa Theophilus TV, na ngakena muno ni gukorwo Ngai witu ni agutwite matigari. Ona ithuĩ turi haha na kama atutwite matigari make, tugakigoca ritwa riake na tukamunenehia. Na ngakuria kiuria, we ni uragoca ritwa ria Ngai? Na ngehoka ni urigocete no kariambararia no kariinira ukariinira, ni tondu ni Ngai mwega. Ndiri na uru kumia riririgana, no gucokia turamucokeria ngatho inyuothe aria tukoretwo tukinyitanira na inyui itura-ini riri ria Njathaini thiini wa mitambo ya Theophilus TV, mahoya-ini maitu maria marari ma thiku 7. Uguo tukagoca Ngai na tukambararia Ngai ni mawiko make maria gwikire wi orokire, wi orari online, wi orari Facebook, na ni uranyitanagira hamwe na ithui. Tugakiuga ni thengiu na tukambararia Ngai ni undu waku. Ngai akurathime ni undu wa kwambata kirima na gwike wega. Na ithui tugakigoca Ngai witu muno na tukambararia Ngai witu muno, tugikuririkania turi guku turi rungu rwa our Archbishop John Githire na turi rungu rwa our Bishop Recho, na tukagicokeria Ngai witu ngatho ni undu wao
o kuria guothe mangikorwo mari tukameteria hinya mweru ni tondu mahinda maria ona turari o guku no kuri hinya uramaumire nigetha na ithui tugae ithui ihoya riria tungimahoera rucine rwa umuthi ni kiria kiraumire thiini wao Ngai acokie kingi na kingi na kingi nigetha nawe kana nie wona twatuika ni twaguka gutahirirwo tukona kindu gya gutahirirwo nigetha tukahota guthie thabari. Ngai wa moya kurathime ngikunyita ugeni thiini wa tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai kuri muthenya wa mande tutari twamiona ringi turi nawe mwiroreri. Ngai akurathime na ngakira kama muthenya wa umuthi akunyiti ugeni nigetha wiigue wi haria hagiriire. Karibu. Thengi muno. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Ni mwirori uria utanjui ni njitagwo Kamau ndi muhonoku nyenda Jesu ni kuhonokia na gututua matigari ma wira wake. Ugithi na mbere na guthathaia amwe na ithuĩ nitwaku welcome na urekio nawe ugathathaia na ngoro yaku hari uri na Ngai ni gukuririkana. Thengi muno tunyitanire nawe tugithia nawe nginya turirikiria. Ngai akurathime. Amen. Amen. Urathimwo muno mwiroreri na Ngai agigwikia maundu mega ihinda-ini riri na ndagika-ini ici tuguthie na mbere na guthathaia Ngai tumwire Jesu we umwire we ni gikeno giaku we niwe hinya waku we niwe uturo waku niwe ni uturo waku niki ni tondu tiga niwe ndungituraga na nikio ndungata ya Ngai iramenyire ati irauga ati we tiwe uturaga ni Ngai tondu we ungituika niwe uturaga ndungiikara ona gatha ona kamwe mwiroreri ona nie ndingiikara ona gatha kamwe tugagigoca Ngai na tugakunyita ugeni o ringi muno makiria wiigue wi haria hagiriire nigetha tutungate Ngai turi hamwe. Ngai wa moyo kurathime tugithie na mbere na kumugoca na kumuthathaia ati Jesu gikeno giakwa Jesu gikeno giakwa Jesu gikeno giakwa. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu
Jesu wewe mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩ nĩ kĩono
Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu wigi keno giakwa, Jesu wigi keno giakwa, Jesu wigi keno giakwa, tondu nowe mwega. Jesu niwe thayo witũ, Jesu niwe thayo witũ, Jesu niwe thayo witũ, tondũ nowe mwega. Jesu ithuĩ tũtirĩ noge, Jesu ithuĩ tũtirĩ noge, Jesu ithuĩ tũtirĩ
nonge tondu nowe mwega Jesu ithuĩ tũtirĩ nonge Jesu ithuĩ tũtirĩ nonge Jesu ithuĩ tũtirĩ nonge tondũ nowe mwega yũke ũtwarane nawe yũke tũikaranie nawe yũke tũikarage nawe tondũ nowe mwega yũke ũikarie andũ aya yũke ũikarie andũ aya yũke ũikarie andũ aya tondũ nowe mwega yũke ũikarie andũ aya yũke ũikarie andũ aya yũke ũikarie andũ aya tondũ nowe mwega yũke ũkĩmahe hinya yũke ũkĩmahe hinya yũke ũkĩmahe hinya tondũ nowe mwega. Haleluya. Jesu agĩũke akũhe hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ikare nawe mwĩroreri wa Theophilus TV nawe ũikare nake tondũ we nĩ mũtheru na ikaraga harĩa hatheru na nĩkĩo maserafi na kerubi othe mamũthathayagia makiuga we mũtheru we mũtheru. Ũguo wenda gũikarania nake wenda aikaranagie nawe no mũhaka ũikare ũrĩ mũtheru na rĩu nĩ ihoya rĩakwa harĩ we ũikarage ũrĩ mũtheru nĩgetha Ngai witũ akona nake handũ ha gũikara thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũguo nĩguo arerire Solomoni akĩmwakĩra nyũmba atĩ wona athiaga na mĩthiĩre yake nake nĩ arĩikaranagia nake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩambarare. Tũkagoca Ngai na tũgathiĩ na mbere gũkũnyita ũgeni gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na gũkũ rĩ nĩ kũrĩa tu na kũnyua na ti kũrĩa gĩtheri na ti kũrĩa mũcere no nĩ kũrĩa kiugo kĩa Ngai na kũnyua kiugo kĩa Ngai. Ũguo gũkũ mũciĩ wa Theophilus hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mahinda marĩa woka mahinda marĩa wahingũrĩra TV yaku ndũngiuma ũguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ira tũrarĩ na mũndũ na nĩ tũraragia nake no mahinda marĩa tũraragia nake nĩ ndĩronire nĩ ta kũhĩngĩcwo nĩ ngoma tondũ aranjĩrire atĩrĩrĩ kama atĩ mahinda marĩa wanjĩrĩire Theophilus TV nĩ ndambĩrĩirie kũmĩthikĩrĩria na ngĩkora bishop wanyu no ndamũkora rĩ kiugo kĩrĩa aragia
kiugo kiria aragia ni undu wakwa gukorwo ngaigua ati aiguaga ndara deserve kiugo kiu tondu woria ti mwagiriru, yani ecuthiriria niwe mundu niwe menyaga ecuthiriria acoka igua kiugo kiu akaigua kiugo kiu ati rimwe nginya akehera. No niwe riu ndiramwiriria ati ni kiugo kiendagwo, ti ati we ukehera ni ugathikiriria kiugo kiu nigetha gigucine kieherie kiria kiuru gi thiini waku, ati nginya ngaigua ndibatie kuigua kiugo giki kiega uguo nikira njina. Ndirakimwira ubatie gukorwo gikigua utuku na muthenya tondu kiu kiragucina, kiu kiratuma kiario ukona fiu fiu wi mwihie no kona maundu maria mothe wikite ni moru na ti mega. Kiu nikio kiugo kiama, kiugo kiracina ngoro yaku gigatuma wirire. No riu tondu wa kuhenio ni ngoma ri arona kiugo kiu nikimucinire muno agakieherera. Muru na mwari wa ithe witu ona we utahonokete mahinda maria kiugo kiario ndugetikire kuma kiugo-ini ati tondu nikiragucina niguo ni uraigua ni kiugo kiega, niguo ni uraigua ni kiugo gigugutwara handu tondu uguo niguo aranjirire. Ni araigua ni kiugo kiega, ni araigua fiu fiu kiugo kiu ni kuri handu kingimutwara. No akonithio ni ngoma tiriri we ndagiriire kuigua kiugo kiu, niwe aronithio ni ngoma ndagiriire kuigua kiugo kiu niki nigetha gitikamuteithie mwiroreri. Na njiguaga tha nyingi muno mahinda maria wathie wakorana na mundu ngoma ni aramuhingisha kumenya ma tondu kindu kiria ngoma ang'ang'anaga nakio ni tutikamenye kiugo giki. Aranjirire nginya eroragira reverend uguo akaigua kihia aririkana ti mutheru. Aranjirire ciugo icio ndaririkana ni ndiri mutheru, ndaririkana maundu maria njikite, no ngoma akamuhenia age guthikiriria kiugo nigetha kimugarure ati akorera kiugo ati ona akahoria TV akaigua kiugo kiu nikimucinire muno ni tondu ni kiugo kiama. We nawe waigua kiugo kiria gikiama itikira tugikugarure ndukaume hau ikaro kiugo-ini kiu nikio kigaruraga mundu, nikio gituaga mundu kiria Ngai endete, nikio gikoragwo na hinya wa kuhota mawaganu thiini waku na muturire-ini waku. Kiugo giki nikio gikoragwo na hinya wa gutuma we ume maroho-ini maria uri thiini wamo, either ni maroho ma divina, either ni maroho matumire iguru ria muturire waku, either ni maroho metumire muturire-ini waku magikorera murango waku wa ngoro uhingurite makiingira makiuga guku nikuo turi ikaraga. Na kiugo giki tondu ni kiama kiu uraigua cio araugaga ndamwirira kiu kiaragio ni reverend akaigua gikimucina nikio giki gigagukura. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na Ngai athie na mbere na kurathima kiugo kiu atunengagiriria kuhitukira our archbishop na our bishop. Ngai amarathime. Ndirakenire muno ni kuigua uguo na ndiramenya kiu etikira nikiri murutira wira na nikiri mucenjia ni undu wa hinya no hoti wa ritwa ria Ngai. Ngai arokigocwo muno iguru riaho na barare muno. Na muthenya wa umuthiri ningwenda gukuririkania mwiroreri witu ni tondu guku ni kuririkania turirikanagia uria Ngai arenda kuhitukira kiugo giake, tondu kiugo giake ni kiama, kiugo giake ni kio gikuraga. Tuguthoma o rugano rwa Daudi na nguririkanie ngwire atiriri ni kuri we wi hau wi gwaku mucii wi TV-ini wi Facebook kana wi YouTube. Wa mbere njuge Ngai agwike wega ni gukorwo kinyitanira hamwe na ithui
no nĩ ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, ũririkane kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Ngai. Kĩrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Ngai ndũkanakĩrekererie. Tondũ ndathoma maandĩko maya nĩ ndĩronire atĩrĩrĩ, ona arĩa tũciaranĩirwo nĩ matuĩkaga agũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha makũrage ngoro, nĩgetha makwarĩrie oro ũguo. Wĩrutanĩirie thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ, ũkaigua nĩ maria kiugo gĩa gũkũraga ngoro. No ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, atĩ Daudi ndanakua ngoro. Nĩ ũthomete rũgano rũu ruothe na nĩ ũrũiguĩte. No ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩrire hinya thĩinĩ wa maandĩko maya, tũgũthoma ibuku rĩa 1 Samuel twambĩrĩrie 17 twambĩrĩrie hau 28. Ũguo Daudi erirwo, no toguo ndakwĩra. Jehova nĩ twagũtĩĩa igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ. Tũtingĩhota gũkĩaria ũtarĩ-ho rũrĩmĩ-inĩ rũrũ, tũtingĩhota gũkĩaria ũtarĩ-ho meciria-inĩ. Nyita meciria maitũ nĩgetha mecirie na mauge kũringana na ũrĩa wendete, na tũtaũkwo na tũmenye kũringana na ũrĩa wendete. Ndagũtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũteithia. Tũteithie igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ. Nĩ tũgwetereire tondũ tũtihota tũtarĩ nawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũgatĩĩa Ngai na tũkamwambararia. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, tũambĩrĩria hau verse 28, 1 Samuel 17 from verse 28. Nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Nĩ tũthomete rũgano rũrũ na tũkona ona ũrĩa Daudi arĩithagia mbũri, ariũ a nyina mahinda marĩa marĩ mbara-inĩ mathiĩte kũrũa na mũndũ ũyũ gwĩtwo Goliath marĩ hamwe na Saũlũ. Ũguo rĩ, rũgano rũu nĩ tũthomete, no ngwenda tũingĩre haha atũmirwo. Tũkwambĩrĩria 28. Nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ, mũrũ wa nyina na Daudi ũcio warĩ mũkũrũ. No tiguo harauga, nĩ ndĩrauga mũrũ wa nyina na Daudi ũrĩa warĩ mũkũrũ, tondũ kiugo nĩguo kĩrauga nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na andũ acio. Eliabu agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi, akĩmwĩra atĩrĩ, nawe nĩkĩ ũiyĩrire gũkũ? Amũririe nĩkĩ aiyĩrĩte kũu ita-inĩ kana kũu mbara-inĩ? Nĩ kũmũnyarara. Nĩkĩ ũiyĩrire gũkũ? Wanacemania na mũndũ, wanathiĩ kwĩ mũndũ, onokorwo nĩ kũrĩ mũrũ wa nyũkwa agakũria, nĩkĩ ũiyĩrire? Nĩ gũkwagĩra bata, nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũngĩkorwo ũgĩrĩte, kana nĩkĩ mũngĩkorwo mũkĩnyitanĩra nake, kana nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩhota gũteithia mũndũ ũcio? Ndwanacemania na mũndũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mwĩroreri wa Theophilus TV, agakũria nĩkĩ ũreka? Niĩ ndanorio, nĩkĩ ũreka gũkũ? Na ndanamũhe karũgano kau. Nĩkĩ ũreka gũkũ? No ũtindire haha ũikarĩte thĩ wetereire mbeca iria ũkũrutĩire gĩbarũa gĩa kũhũra nguo? Kwaca agĩtũmĩra kiugo kĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Kũnyarara. Ũguo nake mũrũ wa nyina na Daudi rĩ, Eliabu rĩ, akĩmũria nĩkĩ aiyĩrire gũkũ. Na no nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na andũ acio, tondũ nĩ amoragia ciũria ũrĩa mũthamaki augire. Eliabu agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi, akĩmwĩra atĩrĩ, nawe nĩkĩ ũiyĩrire gũkũ? Na no ũtigĩire mbũri
tũbũri tũrĩa tũtarĩ tũingĩ kũu werũ-inĩ no ũtigĩire akamwaga rĩu we onaga we no we ũngĩhota kũhũrana no atigĩire mbũri tondũ we no wa kũrĩithia tũrĩ atigĩire mbũri we ũrĩa wa kũhũra nguo ro ũguo ibarũa umire ibarũa-inĩ woka ita-inĩ rĩrĩ rĩnene ũrĩa mũndũ oro ũguo mũndũ agathiĩ agakorerera ũrĩ aragũtua o mũndũ oro ũguo no ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Daudi ndarĩ mũndũ oro ũguo arĩ mũndũ mwĩtĩkia Ngai mũndũ wekuĩire Ngai mũndũ wekuĩire hinya ũtarĩ wa kawaida rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ njũĩ mwĩtĩo waku nĩ njũĩ mwĩtĩo waku ũguo nĩguo wĩragwo mwĩtĩo waku nĩ njũĩ ona mwĩonanio waku ũragũrire gakari nĩgetha wĩonanie ũrekire maũndũ marĩa mothe nĩgetha wĩonanie nĩ tũkũĩ nĩ kũrĩ andũ makũĩ ũguo no nĩ ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ reke andũ makũmenye ũrĩa makũĩ no we nawe wĩmenye na gũtungatĩra Ngai na kwenda Ngai na wĩmenye na gũthathaiya Ngai andũ magĩkũmenya ũũ nawe ũrokorwo ũkĩĩmenya no thamaki wa igũrũ na kũũtungatĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa mbarare atĩ nĩ njũĩ mwĩtĩo waku na ũmaramari wa ngoro yaku nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũke gũkũ nĩ atĩ wĩrorere mbara ona ndaragũtambũra ndamũtambũraga amwĩraga okĩte nĩgetha erorere mbara mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wahota gũkorwo ũkĩona ũrĩa ũnyararĩte ũcio ũrona nginya ndangĩhotera ũndũ gũtirĩ ũndũ angĩhota thĩinĩ wa mũtũrĩre waku akorwo niwe ũnyitĩte ũhotani waku kana niwe ũnyitĩte ũhotani wa mbara iria ciothe ũngĩkorwo ũkĩrũithio nĩ mũcukani wa mbara iria ũngĩkorwo ũkĩrũa cia mũhuro wa riũa rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa mbarare atĩ nĩ njũĩ mwĩtĩo waku ona ũmaramari wa ngoro yaku nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũke gũkũ nĩ atĩ wĩrorere mbara nake Daudi agĩkĩigua kiuga atĩrĩ kaĩ ndagĩka atĩa akĩnyihia nĩkĩ ndagĩka githĩ to kũria ndoria agĩkĩhũgũrũka akĩmũtiga akĩrora he mũndũ ũngĩ akĩaria ũhoro ota ũcio na andũ makĩmũcokeria ũhoro ota ũcio wa mbere rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo atĩ ndarumire mũrũ wa nyina ona ndamwarĩirie ũru no ehũgũrire kũrĩ andũ angĩ akĩmoria atĩ mũthamaki auga atĩa no Daudi nĩ amenyaga atĩrĩrĩ njamba ĩno nĩ nyararĩte andũ a Ngai na githĩ o kũrĩa ndĩroria githĩ to kũria ndĩroria agĩkĩhũgũka akĩmũtiga akĩrora he mũndũ ũngĩ akĩaria ũhoro ota ũcio na ũndũ wa na andũ makĩmũcokeria ũhoro ota ũcio na rĩrĩa ũhoro ũcio Daudi aragia waiguirwo rĩ andũ
makiuguithia makiguithia Saũlũ, nake agĩkĩrekania agetwo nake agĩkĩrekania agetwo. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ nĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake. Nĩ niĩ ndungata yaku ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Nake Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, we ndũngĩhota, we ndũngĩhota. Ũguo nĩguo andũ makwĩraga. Niĩ ngwĩkona no magakwĩra ndũngĩhota tondũ matiragwĩtĩkia. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda ũnyite haha nĩ atĩrĩrĩ, Daudi ndathiaga na wĩtĩkio wake, ndathiaga na kwĩĩtĩkia. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ tũikaraga na mũtũrĩre wa kuona atĩ no tũhote nginya hatarĩ Ngai. No ũgathiĩ ũkaigua mũndũ arauga ndĩrahoire andũ othe marahonoka. No ti ndĩrahoire Ngai arahonokia andũ, ti ndĩrahoire Ngai arekona. Ũkagĩa na roho wa mwĩtũgĩrio. Rĩu na waya monaga Daudi ndangĩhota, no Daudi nake nĩ arĩ na hinya, nĩ tondũ nĩ ekuĩire Ngai we mwenyewe thĩinĩ wake. No andũ matiamũmenyaga na matiamenyaga nĩkĩ akuĩte. No ndĩrakĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tigana na acio makũhũthagia, tigana na acio maugaga ndũngĩhota. Wĩkuĩre kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩna hinya na ũhoti wa kũũraga Goliathũ ũrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Wĩkuĩre tu kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai no kĩo gĩatũmire hinya ũrĩa Daudi arĩ naguo, hinya wa Ngai nĩguo woraganire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Korwo acũthĩrĩirie kĩrwo nĩ hinya, nĩ kwĩrwo ndangĩhota, nĩ kwĩrwo nĩ mũmaramari, na arerwo nĩ mũrũ wa nyina akue ngoro, age gũthingata rĩtana rĩake. Ũkarĩrio, ũkoragwo ngoro nĩ andũ. No Daudi ndakuire ngoro. Ũragĩtwo ngoro nĩ andũ aigana? Nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ mamu wanyu ũrĩa ũgũciarĩte, nĩ neiba yaku, nĩ andũ aigana makũragĩte ngoro? Wĩigĩre kiugo kĩa Ngai, wĩigĩre tu hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩhota. Andũ makĩonaga ta ũtangĩhota, hinya ũcio wĩ thĩinĩ waku, kiugo kĩu weigĩra thĩinĩ waku, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩkũrũa mbara ciothe thĩinĩ wa nyũmba yanyu. No wonagwo ta ũtarĩ kĩene, ona ũkaruta ũnabii makarigwo ũrarutĩra kana ũrauga atĩa. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, takiraga ũkĩmenyaga na ndũkanacokanĩrie nao, tondũ Daudi ndanacokanĩria nao. Nĩ kũmera mera. Ona ũcio rĩ nĩ aragũithia wĩtĩkio wakwa thĩ. Nao nĩ kũũra moraga arĩa makũnyũrũragia rĩ, na makauga ndũngĩhota rĩ, ona ũthiaga ũgakorera atĩrĩrĩ, ona mangĩnengerwo ũndũ ta ũrĩa, kana ona mangĩnengerwo mũtũrĩre waku matingĩũhota, ona mangĩrwo meke ũndũ matingĩhota, tondũ onao nĩ kũũra moraga. Merorera Goliathũ nĩ kũũra moraga. No Daudi rĩrĩa oka na hinya wake makamũpuza. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wegocithirie arĩ thĩinĩ wa Daudi, onawe nĩ ngũkũhoera egocithie mũtũrĩre-inĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ. Mũkumie tu, ĩtĩkĩra kiugo kĩa Ngai gĩikare thĩinĩ waku. Ĩtĩkĩra hinya wa Ngai ndũkarutũrũrwo
na kwaririo na matharau. Hinya wa Ngai ndukarutururwo ni mundu na gukwaga na gukunyururia na gukuruma. Ni tondu ni erirwo ati akimwira atiri nawe niki ukire gwe oyerire guku na no ona korio atigite tugondu nao. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ni kuhuthio tu. Tigana nacio marakuhuthia. Nyita kioneki giaku. Rua bara yaku. Wihuranire wihokete Ngai. Ni tondu Daudi erire Goliathi atia we amukira thiini wa ritwa ria Ngai. Nawe ugutorania thiini wa ritwa ria Ngai. No ugutorania niki? Ni kwaga kwirorera acio marakunyururia. Ni kwaga guthikiriria acio marakwira ndungihota. Hau niho utorania waku ukuma. Urugame tu wihokete Ngai. No kamucuthiriria. No kamenya ati nie hinya wakwa ndumaga icoka-ini ici. No hinya wakwa umaga kuri Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei twihoke Ngai. Rekei tucuthiririe Ngai. Reke tutigakue ngoro ni maundu maria turaigua, ona kana maria turaririo ni arata, ona kana maria turaririo ni aria tuciaranirwo, ona kana maria magukorete. Nduketikire magurage ngoro kana magutume urwo ni hinya. Ni kwiihuria ukwiihuria. Okoro ni kukuite kiugo kia Ngai, gutire undu ungituma utebebe. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ngakena muno ni gukorwo ngithoma maundu maandiko maya ni ndirerire Ngai ateithio na nie ngoro yakwa ndikamakagio ni undu uriku kana uriku. No ndamucuthiriria ngamenyaga uhotani wakwa wina Ngai. Uhotani wakwa nduri na andu acio maranuma. Uhotani wakwa nduri na acio marathinikania. Uhotani waku nduri na acio makurumaga. Nduri na acio makwiraga ndungihota. Aca, uhotani waku wi moko-ini ma Ngai mwene hinya wothe. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare. Ngatia Ngai na ngambararia Ngai. Ni tondu muthenya wa umuthi andu aingi kana ona nie Roho Mutheru ni andeithia kumenya ati hinya wakwa ndukuma kuri mundu. Tondu korwo waumaga kuri mundu ucio ni angieraga Daudi kana mũrũ wa nyina akamwira we thie ni ukuhota. No mamuinagira uhoro wa kuhotwo. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ndingihoteka. Riu niguo wabigirirwo ni gukorwo kiina ati ndungihoteka tondu riu we wina Jesu. Maroho macio matumirwo muturire-ini waku. Itikia Ngai ndungihoteka. Ni mahote thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itikira tu hinya wa Ngai uikare thiini waku. Itikira tu ndukakue ngoro ni miario ya andu, ndukorwo ni hinya ni miario ya andu. Itikira tu mũrũ na mwarĩ wa Ithe witu. Hallelujah. Uguo niguo twahoya rucini rwa umuthi. Tutigukua ngoro Ngai, ni tugukwihoka na ni tugugucuthiriria. Korwo Daudi ni arageire na mathangania ndangirahotanire mbara ino. Ona ithuĩ ni twahoya kwehererio mathangania niwe. Twikire hinya wa gutorania mbara, wa gutoria thu cia miturire itu, wa gutoria thu cia ciana citu na athuri itu na micii itu. Twikire hinya Mwathani o ta hinya ucio wari na Daudi.
Ngai nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia na twakuneneia. Yes, Lord. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Tukagoca Ngai na tukambararia Ngai igũrũ rĩa kiugo gĩake, na tũgakĩra Ngai witũ amũkĩre ũgoci nĩ tondũ nĩ arĩkia kwaria na ngoro yaku na aria na ngoro yakwa, na atũririkanie ũrĩa arabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ kwĩihũria tu na kwaga gũkua ngoro na kwaga gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mategũgũteithia. Harĩa ũrorete, harĩa ũcũthĩrĩirie, harĩa wĩtĩkĩtie, no getĩkĩria Ngai ikara ũcũthĩrĩirie. Ndũkende kũrutwo ho nĩ mũndũ, ndũkende kũrutwo ho nĩ mwario, ndũkende kũrutwo hau nĩ irumi. Tiga gwĩtĩkĩra, goca Ngai. Tũgagĩkena nĩ mathaa macio Ngai witũ atũhe, na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai. Yes. Tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ ahotanĩire mĩtũrĩre itũ. Tha ciake icio augĩte nĩ njigũ oro kĩroko nĩ cihũgĩire mĩtũrĩre itũ, onawe nĩ ikũihũgĩire mwĩroreri witũ, na tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe, na tũgakũririkania atĩrĩrĩ atĩ gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ gũkoragwo na kiugo kĩa Ngai oro mũthenya kĩrĩa gĩũkaga na our bishop kumia rũcinĩ, mahoya ma rũcinĩ, our mamu akaingĩra na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Tũgagĩtuĩka a kũrathimwo na kũgarũrĩrwo mĩtũrĩre mahinda marĩa twehoka kiugo kĩa Ngai. Tuma hau tũgoka tũkĩte nginya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai, tukambararia Ngai. Hwainĩ wakinya nĩ gũkoragwo na mahoya ma hwainĩ marĩa makoragwo marĩ ma kĩrathimo igũrũ rĩaku ona igũrũ rĩakwa. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, ũtekũriganagĩrwo nĩ mũthenya wa Saturday. Onaguo nĩ tũkoragwo na tabarĩra ĩtagwo ya thigari cia Jehova mathaa-inĩ ma kĩroko, hamwe na Pastor Dan na hunjia arĩa othe manyitanagĩra nao. Ngai akũrathime na nĩ wĩ wa kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩ tũkwendete mũno mwĩroreri. Ngetwo Pastor Betty na ngakũririkania ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũrutĩra Ngai witũ, nĩ tondũ magongona mothe nĩ tũrabatarania kũrutĩra Ngai nĩgetha igongona rĩtuĩke rĩa kwagĩrĩra. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere na kũrutĩra Ngai. Namba cia our bishop cirĩ o hau screen-inĩ yaku, na namba cia our archbishop cirĩ o hau screen-inĩ yaku. Paybill namba itũ nĩ 400-1981 400-1981. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere na kũrutĩra Ngai. Jehova nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa andũ aya mararuta nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ ũndũ wa andũ aya mararuta nĩ ũndũ wa nyũmba yaku, nĩ ũndũ wa andũ aya mararuta nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ũthiĩ na mbere. Nĩ wega ũrorathima mĩhuko yao, ũromonekanĩra mahinda-inĩ me mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai ũrathimaga na ageka maũndũ manene. Jehova ndakũgoca ona igũrũ rĩa ũyũ ũtarĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ we nĩwe ũgakũrutĩra rũciũ. Mũthamaki onake mũririkane ũmũrathime, na waya makũrutĩra Ngai ndũkamatige ũguo nao, maririkane mĩciĩ-inĩ, ngoro-inĩ ciao, meciria-inĩ, mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, mawĩra-inĩ mao. Ndũkamatige Mwathani. Ũkĩrathima arĩa angĩ Ngai ndũkamahĩtũke Jehova Ngai. Igũrũ rĩa wĩrutĩri wao Mwathani maririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tukahoya na tugacokia ngatho na tukauga amen, amen, amen. Hallelujah. Ndoiga Baba nĩ wega,
Ndoiga baba nĩ wega nduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega mbere yaku Baba ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya haleluya baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya tũgakiuga ũrathimwo mũno na Ngai agwĩke maũndũ mega tekũriganĩrwo nĩ gũkũririkania handũ-inĩ ha mwoi wa kamera tũrĩ hamwe na Naftali producer witũ agakorwo nĩwe Kush na Ngai wa muoyo aroke marathima ihinda-inĩ rĩrĩ rĩega rĩakinya nĩgetha tũtigane ngetwo Pastor Betty na ngakwendithĩria mũthenya mwega wa kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ ũrokwagĩrĩra no tinde ũgocete Ngai karibu kama nĩgetha ugire eroreri itũ ũhoro nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩa Ngai na niĩ ngetwo Kama ngahonoka ngenda Jesu nĩ kũhonokia na nĩtwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩkĩria show ĩno we ũkoretwo wĩ online we ũkoretwo hau TV-inĩ
Ngai arokũririkana na akũrathime na ũgathathaia hamwe na ithuĩ nĩgetha presence ya Ngai ĩkaharũrũka. Ndakwendithĩria mũthenya mwega, Ngai arogũtheremia, arakomũrĩra mĩhaka, na Ngai amũrathime mũno na amũrathime na mũrĩ a bata. Nĩ ndirikanagia nginya mũndũ ũrĩa ũkorwo ũkuĩte ngoro, me mũndũ ũkorwo ũnyihĩte ngoro kana agakorwo na ũndũ ũramũtanga, gakũririkania wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai, na Ngai akũrathime. Nginya tuonane mũthenya wa rũciũ. Shalom. Amen. Ngai akũrathime mwĩroreri na gwĩke wega. Narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe, mimi narudi Theophilus TV, Murata